Ni wega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania na ithe o haria hothe uri karibu sana ni mwarikia kwaria maundu megi horo woteti na kama wa murango na kama wa Kang'ethe riu tutigotika cia uteti tuguthina mbere nacio na ndira gutwara ginya kule county ya Kiambu tucamanie kuria Kiambu Township na no kuo bado haya kwa jari toro garitanagio na weno wa Kiambu Township na ni kule Kiambu Town MP na ni kule Kiambu Township MCA rutina Kiambu Township MCA etago Francis Koina niwe munini wa mutongoria wa ari ngithi-ini wa bunge ya county ya Kiambu gutuna maundu mengi muno makwa ri horo wa Kiambu muthenya wa ira Kiambu makiria matura ta Kirigiti Thindegua na Kiambu Town nie ngioka ndakora miaki ngioka wira rucine ndakora koraire go giakio miaki kana kuratirite go giakio baki muthenya wa ira niki kiraria kingi ku county ya Kiambu mundu ongeta gututariria tondu njene arakiri ku muthenya wa ira wega ni mweshimiwa wao wa gwethurira uguto Francis Koina good morning. Ni kwega ndacokia Ngai ngatho. Yes. Ngeithike. Yes. Na muno makiria gikigeithia andu a Kiambu Town icigirire iria ciothe ngigithuragwo na ngicoke gikire Ngai tucokerie Ngai ngatho ni gukorwo na gukorwo turi na maundu magitiganite Kiambu tikuru kukirio na thayo waguo. Karibu sana thini wa tafaraiti ya muthenya wa umuthi na njutira maundu mengi muno tukwaria no nyende kuigua tu na njira ngwe tondu kore tuikare uria kuratindire ira twicirie where do we go from here tondu twagiciria tugicoka ningi na thutha nigucoke turacokia meciria maitu na thutha na tukuigua ruo tarwa turaiguire muthenya wa ira no tugiciria tukurora ri no nyende kuigua tu general view ira kurahana gate Kiambu. Reke njuge Kiambu thiini wa gicigirira kiria ngigithuragwo itura rira rirakiri na thina ucio munene muno makiria ni Kiambu Town yo yenyewe ni turakigeire na yuthi ra marakiyumiririe na tugikirora ura kuragithire na mbere andu acio ringi tigo gwikira mahiga barabara-ini gutirari na thina ucio ati munene tungigita thina munene no tore mugikioi gwikagia maundu magitiganite megie mirurungano gutikiagaga maundu meri kana matatu magikihuanika gutikiagaga ringi muoyo wa mundu ungikorwo ni uragithirire gutikiagaga ringi mundu uragitihirio ithe kana ni mahiga kana ni mishinga maya mothe kuhupu kana nie ni wendi wakwa na ritana riakwa ati ni wega tuikare thi twaranirie andu aya mari ona ihoto ciao andu aya mari na kaundu marenda kuga andu aya tungi mathikirie na tumahe matu maitu tondu ithu twamathurire ni ithu mathurire andu acio ngwiciria no tukorwo ingi tugitwarithia bururi witu na njira yagirire gikeno ni hindi ria mundu munene mundu munini mundu wira kana ona tari wira kuhe mundu ndagika ciaku uigwe ria ngienda mutwarane na mbere kana tukurie bururi witu ucio niguo ndu wa bata muno thiini wa bururi witu twana tungikienda bururi ndungikurio ni andu anini ana tungikienda bururi ndungikurio ringi ni wateti tondu ngitora magoti marona tukirutaga matiroraga mwana kana mundu munini tondu ona wanaingira nduka nene guthi kugura indo kana ona ga guciarwo no gatinagio igoti indo iria garagithi gukigura koguo aka niko kahinda gakuga ni kagiriru ihinda ni riagiriru andu ane maumirite gwa kahinda karaya makienda tu tumahe matu maitu ithuĩ tũrĩ ũtongoria-inĩ tuhote kwaranĩria na tuhote gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao reke itumethere mawĩra tondũ kĩu nĩ kĩrĩro kĩmwe kĩao kĩrĩa marakiuga bũrũri witũ ũthiĩte na mbere ũtakuhota gũkorwo ũgĩthondekera ciana citũ mawĩra ma gũkĩruta ũgagĩkoraga andũ acio nĩ aingĩ mũno mĩciĩ-inĩ itũ andũ acio nĩ aingĩ mũno barabara gũtarĩ ũndũ maragĩka na ti gĩkeno kĩa mũndũ wothe atĩ ũngĩũkĩra rũcinĩ ũkora indo ciaku ciothe nĩ ciathira ti gĩkeno kĩa mũndũ gũkora rĩngĩ kĩndũ gĩake nĩ gĩacinwo ti gĩkeno kĩa mũndũ wĩna nduka yake nĩ yabunjwo na indo ciake nĩ ciathiĩ kĩu ti gĩkeno kĩa mũndũ wothe tondũ nĩ aingĩ itũ magĩkoragwo mena maũndũ magĩtiganĩte na nĩ wega Njoroge ũririkane kũrĩ andũ mathukumaga o mũthenya mũndũ ũcio ti mwandĩke mweri nĩ mũndũ ũcio arokaga rũcinĩ agathiĩ akona 200 make matatũ akahota gũtwarĩra ciana ciake kĩndũ gĩkũrĩa na hĩndĩ ya bũrũri witũ wahingwo tondu ũngĩkahinga njĩra ĩmwe na Njoroge ũngĩtara njĩra ĩmwe ĩkũ-affect njĩra cigana ĩkũ-affect njĩra imwe nyingĩ mũno nĩ kuonania nĩ ta twarũgamia bũrũri witũ kinya kũrĩa gũtakĩrĩ na maũndũ maragĩthiĩ na mbere na mũndũ ũcio hwaĩ-inĩ ena ciana cirenda gũthoma ena ciana cirenda kũrĩa ena ciana cirenda kwĩhumba ena nyũmba rĩngĩ kinya arenda kũrĩha nĩ mabatara maingĩ makoragwo me ma mũndũ hĩndĩ ĩrĩa gũkũ thĩ koguo nĩ ihoya ngũkĩhoya nĩ kahinda kega tũikare thĩ twaranĩrie na andũ aya anini tondu nĩo mena kĩrĩro kĩrĩa kĩnene kũringana na bũrũri witũ ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere. Reke Julia tũratuĩkire to hold our leaders accountable tarĩ we wĩ mũjumbe wa gũthurwo kũrĩa Kiambu Township nĩ kaũndũ karĩkũ hiwĩkĩte kana ona gũgatwara mũswada mbunge wa gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa ethĩ me nginya gwaku tũngĩanjia kũblamana
kana what are you doing to improve the Beojede account ya Kiambu wita deputy majority leader kana wita mujumbe wa kundu witagwo Kiambu Township? Twena ikiro tugikinyite nene muno makiria na tugikirora rithima maundu maria tugikienda gwitu ni kiundu kiriku tungika ngihota kunyita yuthi mari hamwe mone undu mangihota gukorwo magithie na mbere thini wa kaunti itu ya Kiambu. Ni tuwete makinya manene muno makiria na he undu mwe njiraga andu ni monaga mawira ma kwandikwo one on one thini wa kaunti tarimo mawira tu peke yake no hindi ya wathondekera andu environment njaga makuhota kuruta wira to ririkane ta Kiambu gutiri kwagia mururungano urare wa ira wa mbere warurarugamirie Kiambu yothe na maundu maria turorete na mbere thini wa kaunti itu ni kwakigisha twina maundu ciana citu cingihota rucine igokira igathukuma kindu mangihota kuona ungirora kuria kana project ira twikite thini wa kaunti ni project cira observe ciana nyingi muno ine ikona ringi kundu mundu araroka rucio agakiruta wira ni tureretie kurora environment njaga ya ciana citu ri cingihota gukorwo ikiruta wira na turorete gukorwo twina finance bill itu ithu enyewe na njokerie his excellency governor wa Matangi tondu ni arorete njira nene ria ngihota gukorwo akinyihiria murigo wa andu aitu ni mwaka rathirire ni warikana kwagire na hwe nyingi na tugikorwo ringi tutirota gukorwo tukinyihiria andu garama ya muturire kana garama ya gukorwo makiruta wira twina project cithiete na mbere thini wa ward yakwa na project ici ni ciana citu tukoragwo tugicihe wira na twahutukirie watho ati thini wa mundu wothe roka kuruta wira thini wa kuria muri eke tuyage ciana nyingi 70% ya andu aria me matura-ini riaku magakorwo nio marambia kuheo priority ya kuruta wira the 30% tolutiri tutingikiuga gutingikiuma andu kuma na nja no magakioya percentage wengi gitigarite twina mathukuru maria tugiakite na thukuru wona makiheanwo mathukuru ma mothe ni mahotete gukorwo ni marahe andu iganona handu mangihota gukorwo ringi makiruta wira twina stage turakire na stage gukorwo ringi ni rakihotire kuhe andu mawira maingi muno na ciana citu ndikona ni rakiruta wira twina project cigie mathibitari thibitari icio ngitara imwe ciambitio kuma kuria thi igakora cia level 3 twina ciria cia level 4 irari thibitari no igakorwo ni ciokirio kiwango kingi kiiguru gukira haria irakiri thibitari icio ciothe no irahe andu wito wira no thina uria twinaguo munene wa ndimwe na nyambiririe na yakwa ni gukorwo no wende gukorwo hena handu ngihota guteithiria yuthi uhote kumahingurira biashara mahote kuruta wira uhote kumakira thoko njega ciana citu iria ciota kuyandika cihote kuruta wira gakorwo ni ndiraga migunda ya gukorwo no hote gukorwo giciria ni project iri kuingihota guteithia ciana citu nayo Kiambu town migunda ni yagithirire na riu thaithi ni njoete mwake na ngahoya to ni hetwo hinya ni his excellency governor tugerie gwetha migunda ya public kwi andu mekire subdivision cia migunda yao na makiambia kwenderia andu no matiaheanire ona gaturumo ka mugunda ona kamwe ati tungihota gukorwo no tuhota gukuria matura maitu ugakorwo niyo challenge thini wa ward imwe ati nduri na kundu ngihota gukanaga na kiundu kingihota kunyita yuthi maringi ndurari na mubango wa kuhota gukiria post office andu aria makihote haria njikaraga kiwanja gitu kia bus park twakire andu itu stalls na thitha wa kuririra governor ni gukorwo ni twagucanirie gatagati gaitu na post office na tugituika ni marageikara thi mahote gugicira makionera tuguteithia andu acio mari na biashara mahote gucokerio biashara ciao mugunda ukorwo migunda mingi koragwo ya county no ne tukimariciire no section area twamakorire tonda makorire makirioho section iyo ni oturakinegotiate na county ni ta futi 10 ogitara futi 10 ni toraihu wakwa na maita meritu ni ka section kanini muno karagatumire rigitugia na ngucanio nene muno na ni ga section karadu acio ni marutaga wira na ni turakihoya thirikari igitikire gwiturikiria andu acio tondu no ithuĩ twakimeheririe tuhota kumacokia na mwena wakienda naguo governor ni aragitikirie twake stalls kana to stalls tuingie turia tungihota gukunyita andu itu mahote kuruta wira kuria gwitu Kiambu town koguo challenge nene ni wagi wa migunda Kiamumbi ni part of it ana oni ndagire mugunda ingihota kumakira project migunda iria iku yothe ni maregire gukimiririce uhoro tungihota guteithia yuthi ya Kiamumbi na ona kiharo kio kienyewe ni kiharo ndaheirwo mumukana ndikagirio gukihutia kana gwikondo na ni tukigeretie to ni ndathire AGM
ODM ngimathaitha metikire kuhe migunda ya public na mena ona ndia heanitwo yondu metikire kundigira niguo ndicirie ni ata tungihota gukuria matura maya maitu. Icio nicio maundu mamwe maria turarora tungihota kunyita yuthi itu tuhote kumonia ni kumangirutira wira, tweherie meciria ati no nginya mundu othe ingire county. Ona tungikienda ni tugikoragwo na limit ya thiini wa migaire itu ya mbeca. Nitugaga mbeca iria tungikira mwena wa recurrent ni 70% na mwena tungithi development ni 30%. Ora turongerera andu thiini wa county na marutire wira thiini wa county noguo mbeca citu cia development ingikorwo igithii thi na njira imwe nene, tondu turambirwo ringi tuongerera andu na tumethere mbeca cikumaku na ringi tutire na undu ungi munene tungihota kumateithia. Koguo ni andiki riria tukiri nario thiini wa county ati rita riri tugerie gwika kana kuhingurira andu aitu na mangihota kuruta wira kono muno maume barabara, tondu njoro ko ni ukaga thaa 10 Kiambu town andu othe mendagiria mibutiriri-ini ya barabara, andu geciria makumite nyumba yani ku stalls thiini maruta indo ciao na ga percentage kanini muno kaumaga thiini. Aya angi othe mundu aigarite nyumba kinya ndagika no nderaria thaa ici eterire thaa 10 na gikinya thinacara ni ahingire wira. Mundu ucio ngimuria ni kiendia gatagati ka mathaa macio ndangiona undu munene angigika. Koguo ni ngwihoya na tuhoya andu aitu ati tugerie gwika kana kukana na mubango mwega. Taka gutinia hanini ni undu wa hau agweta hariri andu ya miariro na areme na nduka Kiambu hau ukohota atia kumaiguithania nigetha riri mundu ri wina nduka urihaga nginya igoti agunike na mundu wa miariro tondu nake ari ona bata na gia kuria tondu keki ya Kiambu no nene no ta ya bururi hau kohota atia kumaiguithania nigetha mundu wa nduka ndakanegene na bado mundu wa miariro ndakahute. Ni twagiririe guka na formula njega ira tungihota kwaraniria gatagati gaitu aria me thiini na aria menja. Kindu kia mbere ni twagiririe mathaa ma kwendia indo ici mahingu mokaga thaa 10 na nikyo igwa ni mari challenge tondu twaregire mahingurage kuma rucini kinya mathaa ma ringi kinya hwaini biu twamaheire kuma thaa 10 ni almost 11 niguo maumaga kundu cio makome na mathaa meri ma mundu kuhota kwiyethera no mathaa mangi ma mundu wina biashara thiini kuma thaa 2 kinya almost thaa 11 hau uguo mundu cio korwe na freedom yake ya kwendia. Andu monaga muthenya nja umonaga hwaini na ningi ni tugire ndugoke ningie kumbura ku mundu uraruta biashara yake uke materu ni moihura muromo-ini wa gwake na indo iria murendia nja no cio mundu wi ha thiini arendia koguo ni mukendia rigira raithi ni gukuringana na indo iria iragikiendio tondu ni ukora ringi mundu wi thiini ringi indo ciake ringi ti second hand na mundu ria winja ringi arakiri indo cia second hand indo icio igire na tungikienda ringi tigigitwara na kibei nikio ringi ukora ringi ni hakoragwo hena utiganu munini wigie migurire indo icio. Haya taru ne joy kwena mathina ma migunda ya thirikari ya county makiria kuria mwena wa Juja tokora tukae kundu kumwe gwakirwo nginya ni andu kiumbe na ni migunda-ini ya thirikari icio ni turikiaria heria turito kwaria maundu ma county in general. Ntheke njoke gwaku kuria kundu gitagwo Kiambu township thoko ya kinyireha icio nicio project iria tugwendanya twandandure muno makiria maundu maria tukoretwo twinamo na maria tutanyite mathie na mbere. Njokirie Ngai ngatho tondu nie ndita koina twina department ito ya thoko nio twitaga trade iria nie ndi mumemba bado wayo. Ni twathire twi ma MCA mana ithe twatwarire structures designs kuria kwi ministry nene kwi hinga PSV witu hinga na tugicemania na engineers department iyo tugikimonia design citu uria ikihuana na magiciamukira. Thaa ici turaria ta wiki ino iragithirire kamite yakwa ya thoko ya 15 matongoretio ni bwana Mwenje ni twaikarire thi na department iyo yenyewe tugerie gubanga ni atia tondu already thoko ni heane ni ya ciringi milioni 500 no ni ndakwira thina uria munene ni kwaga gwa kumatwara twaranirie twethe kuria tungikimethira andu amathie na mbere kwendia tondu thoko ni gwakwo na makiria ya mwaka na kiria gitumaga maundu maingi ma thirikari maikare tondu o stage ni koragwo igithuthurio o stage ni koragwo kirorwo iragithie na mbere. Koguo thoko iyo kahinda-ini gaka turi na kahinda gatari kuraya tondu ni turagicokire turagikara thi na kamiti iyo ni tugucoka riu tuone kuria tukumatwara andu aya tondu ingi ni thoko igire turaita thi rita rimwe
imwe ni ino ya mbere ino ya tene biũ twitaga ya Maturamu Kangangi na thoko B niyo nyitanite o immediately cinyitanite hamwe tigatĩri Kiambu gwĩ thoko ithatu gwĩ thoko ino ya mbere ino ya Maturamu ino ĩ Rami igũrũ ino ĩhutĩtie Rami mwena la main Rami niyo twitaga Kangangi na thutha wayo immediately kamuthiũrũrũko karia tuthiũrũka ũkaingĩra ũgathiũrũka ũkaumĩra ũguo iyo ni thoko ino twĩtaga A and B Kangangi A and B no tũcĩtie ũguo tutie kũmĩtaga gatĩri ni kĩanda biũ tondũ gatĩri ni hena nyũmba bado igatagatĩ nĩguo thiĩ nyunjũre biũ koguo gatĩri ni ĩrĩa ĩthutha biũ cihakanĩtio nĩ mĩako tondũ gatagatĩ-inĩ hena mĩako gatagatĩ ga thoko ici ithatũ koguo ĩno thoko kahinda gatarĩ kũraya nĩ tũgũkorwo tũgĩakĩra andũ a Kiambu na ngwĩciria mau tũmenyerete ma Kangangi nĩ mekwehera yambatio ya ngoroba kana ĩgũthiĩ atĩa tũramĩaka ya ngoroba igĩrĩ na ina go down igĩrĩ thĩ nĩ ũndũ wa parking challenges nĩ ũkĩũĩ Kiambu nĩ tũkĩrĩ thĩna wa parking mũno na tũtikwenda njũria itũmaga atĩ mũndũ kire kũgũrania nĩ agire kũrĩa angĩpaki ngari ũmenye barabara ĩyo ĩrĩ na proposal ya kũnenehio koguo kinya hana maigaga ngari gũkorwo ndagĩka kahinda kũraya between now na hĩndĩ ĩyo nĩ gũgĩthira kĩnjũrie baithe gwacio kwaramio barari gũkorwo mĩmwe nake kana wa rũgongo tondũ mwena wa rũgongo nĩ kũreka gwĩ space ta mwena wa thibitarĩ no mwena ũngĩ nyũmba ciokĩtwo cigakwĩrĩria kwĩna nyũmba icio nĩcio rĩu challenges iria tũkĩrĩ nacio andũ nĩ ma-encroachire mũno barabara thĩinĩ wa mĩako ĩmwe na rĩu nĩ ũndũ tũgakĩrora tondũ barabara ndĩgĩkĩra kũgerwo nĩ ũndũ wa mwako wa mũndũ we wakire bara ũkĩra kũhũthĩra beacon ciaku ĩyo nĩ hathara kũrĩ we ti hathara kũrĩ ithuĩ tondũ mũndũ nĩ akĩmenyaga beacon ũtanaka mwako waguo gwaka nyũmba yaku thĩinĩ no ti nja wa beacon iria cikĩagĩrĩire koguo thutha wa kahinda gaka ĩyo ĩgũkorwo the biggest achievement tondũ ndigwĩciria thĩinĩ wa Kiambu town thutha wa gwaka thoko na stage icio nĩcio campaign iria tũhũrĩte gwa kahinda kanene nĩ ndĩraũyũria na kĩũria nĩ atĩ ũngĩ mũndũ agoka kuga nĩ arenda gwĩkĩra andũ a Kiambu town tondũ wona ndaka ĩyo ngwĩciria kinya arĩa mendaga gũtũhe ũndũ magĩũka kwĩra andũ nĩ mageka will be the biggest achievement ever ũngĩaka thoko ĩyo na wĩkĩre barabara ĩyo ya Ramio na ya Ramio rĩu njĩra icio igĩrĩ cia Ramio nĩ twahingũra Kiambu nĩ twakĩra andũ thoko thaka andũ othe kinya arĩa menja tondũ ĩgũkua andũ makĩria ngiri ithatũ current ĩkuĩte kĩndũ ngiri ĩmwe less than ngiri ĩmwe kĩnjuge ni less than ngiri ĩmwe arĩa me thoko cierĩ ũgĩtara rĩu wona twakĩmaka tũrari ũhoro wa makĩria andũ ngiri ithatũ arĩa magatuĩka makaingĩ maka-occupy kinya stalls endia nguo endia irio cia kũrĩa indo itiganĩte o mũndũ na biacara yake ĩrĩa akoragwo nayo Kiambu town ndandigua nĩ gũthondeka thoko ĩngĩ kũrĩa kuo hĩndĩ area yakĩtwo hĩndĩ ya Gabogo nĩ area kũringana na ũrĩa yakĩtwo na ndĩngĩkua andũ 50 yakĩtwo gĩcĩndi o gĩcĩndi ũguo gĩa kwĩyũa ũngĩtara hĩndĩ ĩyo andũ hĩndĩ ĩyo tũkĩambirie devolution gũtiarĩ na ũingĩ ũcio mũnene wa wonjorithia yakĩtwo gĩcĩndi na His Excellency the Governor thutha wa kuona nyamũ ĩyo tika section kanene karakua andũ 50 nĩ ndaranĩirie na His Excellency the Governor na agĩtĩkĩra tũcenjie garage ici CKK nĩ ũmenya nĩ broker ndaciona nĩ ithokagia bara ĩyo mũrekirie Rami nĩgetha ikagia o iro ĩgaitĩka barabara ona thĩna na ũiro gũitĩka barabara nĩ gũkorwo already nĩ marakunderire mũno makĩria tondũ kinya harĩa mararutagĩra wĩra nĩ harakirwo nyũmba ĩngĩ ũgĩtara ũgĩikũrũka kanitha-inĩ wa CFF mwena ũyũ wa KK hau he mwako ũrakirwo mũnene mũno nĩ ũraingatire andũ aingĩ mũno nja andũ acio ũngĩrora kũrĩa marega tũrĩci ciao maraceiga kũu andũ acio marutagĩra barabara-inĩ ndũkariganĩrwo nĩ tũhingaga njĩra ĩno ĩkĩanda ĩno ĩgeraga kwa Bishop Muthee ĩgathiĩ umĩrire nyunjuri ũguo na tũkĩrĩ na tũcĩra tũtũ twĩ mbere ya haha twakĩrĩ na stage ya tene ya banana gũthiĩ Gĩthũngũri imwe Gĩbicoi harĩa ciikaraga section-inĩ ĩyo koguo andũ nĩ tũrananĩirie nao tondũ no marakũra ũrĩa marĩ hĩndĩ ĩyo metĩkĩre tũmatware mũrĩmo na shĩndi ĩrĩa nĩ kũmateithia mũno thĩinĩ wa mĩrutĩre yao ya wĩra koguo kahinda gatarĩ kũraya nĩ tũkũhota tũkĩria rokĩtie andũ acio makiume hau kinya acio mathondekagĩra tukutuku na kandũ nduthi arĩa makĩrĩ o hau section ĩyo yothe ĩtuĩke nĩ ya Gĩthera tũhote kũmonia handũ mangĩrutĩra wĩra na handũ na mangĩandandũka mũno makĩria tuone ga section kanene gũkĩra karĩa mararutĩra ndagĩka ĩno mekega nĩ kũgeta hau ha Muthee hau ha Bishop Muthee ũkĩhũraga kona rĩ tũgũtũra andũ arĩa mahũthagĩra bara megũtũra macaragia mũndũ wa kũmera ka ngari noka kana ndĩroka hau agathiĩte na hathire atĩa tũigaga mwanake kona-inĩ mwanake ũcio koe wa kanjũ nĩ twaiguanĩire na Governor tũgĩe na mwanake ũgũkorwo
ikororo ngari tondu menye ni kona ya makiales kona ya mbere na kona ya keri ni kona itangikũrĩkĩrĩte mita 20 koguo ngari ikiuma na Kiambu primary uguo niguo yo kona ruthingo ruru rwa kanitha witu wa Word of Faith na yo kona eno ĩngĩ ha rũgongo ngari ile gũkorwo ni gũkĩte na ni yambia kwambata na eno ni gũkĩte umenye hau ka section ka ngari giriti gihutukana na ni twakiri na proposal ni hari kinya handu wona twakihingura Kiambu wega ati njire we tukoragwo no ya kuingira na ti ya kumira ikorwo tu ni ya one karuti kamwe tu either ni kuingira kana ni kuma niguo tuherie conjection ya aria mageraga gatagati wa Kiambu town na ringi mundu athiete kirigiti mwena ucio aria marorera mwena ucio tumuhote kumate mwena ucio wa Kianda shira wakarima arajira atiriri ndire karima haria hapo na icon icon mukira ofisini yakwa mukira uyu ungi arajira atiriri hena shida ya hawa mama wanauza kuku na waru wanaeka kwa mlango na sisi tunafunga 5 pm unaona rugo gukuragia tirikota kuiguithania ati andu acio andu mundu urendia indo ciake wa miariro ri ona kenenda kuria nake mundu uigite biashara ni enda kuona biashara kuriha nginya andu ake awira na bado biashara yake githi na mbere wega nikio ndauga challenge ira ndikiri nayo na nikio ragiria ndirageria gwetha all available land possible ire ingikoro ndi nayo tondu andu aya matikarite Kiambu town ni kwenda tumenye their brothers and sisters o mundu ni mundu ucio niguo boco wake ni mwanake munini ni muiretu munini ungithie ho marore na umothe wa mothio ni ukuona ni andu anini muno makiria na nikio turugire ni ngenagira Ngai tondu rimwe na makiendagia uguo ni tumaroraga tugakiuga no ciana citu ciukire ringi ukiona kindu mundu kwi mundu rathukuma na ndigukuhitha athukumaga agithiaga thukuru mario hau gatagati-ine gaitu nu ore thomithia koguo kaga hwaini agiuma thukuru akahota kwendia nguku yake kana sausage ciake kana itumbĩ riake agietha ringi ura kuhota gwi support thiini wa githomo giake na muturire wake ukorwo githie na mbere na nikio turakiuga kahinda riu ni kaigana ndirerire governor especially urban areas tondu ruku gwako no ndigwitire urban tugerie muno gutiga kuriniu migunda eno ringi especially migunda ya CBD ne thiini reke kahinda gakinya mundu nyamu yaku yathira mundu mugunda ucio cokerio county niguo twicirire tugugika tarora thiini ura tukoragwo naguo waka nyumba ya gorofa 4 kuma gorofa ya mbere ndiwite gorofa ya mbere na ground icio no cio ringi biashara watiga cia biashara kuma yake ri guthi na iguru ni nyumba cia gukomwo riu unjuria atiriri wi ambani na wi tauni ni thiini fio tauni ni thiini waka mwako munene no ndunatiga besha ndunatiga rumu cia andu mangota gukombora na mahote kuruta wira no menye rumu citu ru nowadays ungirora irakomborithio Kiambu tauni mwanake munini kana muiretu munini utari na besha na ciana yake matari na mahinya ndangota gukombora kinya kanyumba ga 6x10 tondu karedio kiuma 20 gukomborithio no heane deposit siju ya meri 3 siju heane zanga security ya thitima you know challenges nyingi mundu cio kinya karemo gukombora na nikio ndirauga haria hena mugunda ingihota gwakira itutu store citu wa matangi ndarihagia na ni wega twire andu uguo ona ni mwenyewe ndirihagia ati mundu ne ugakuwa MCA ni aramukomborithirie ni aramurihirie kanyumba akimunengera nie ni ndaregire na ni horu tu store kau gako ri tatu mwakite haria Kiambu stage ri mundu angenda gukona na ni enda kuiga biashara ikagatia ndu challenges ru ni weyo ni twaire data twoyaga data especially handu harari na andu ni twoyaga data ya andu ara mararutaga wira hau na tugambia tugakirora kiria mundu arakirutaga andu acio ni otwambagia kuhe priority ya mbere mundu rari hau stage thiini turore section yaku ni rako kana ndirako ikoro section yaku ni ra affect ru 100% na ndu wacokia tu turakirwo twa mbere ndambire kuhe andu aria ndironire 100% ni affected na nikio turenda gwaka mwena wa Kianda nakuo twitwa gorofa niguo tuhote ru kuiganiria andu aria othe marari stage na aria angi maugiteithika kuona tondu kwi angi maugiteithika thutha wa gwaka tunyumba turia twi mwena wa Kianda no tutirihagio na thiri governor ndarihagia twakagirwa andu free kiria na wana gwakira we biashara yaku kimenyage nawe no wega ugakirira biashara yaku niguo tuhote gwakira andu angi kundu kungi haya Njoroge turaririo horo wa utitiro kuria ni andu maratwandikira hapa Kiambu gari mbili haziwezi pitana haria farafaraita Wagachichio road watu wameweka mboga na viazi kwa barabara tumecomplain lakini hakuna majibu kugo Kiambu bini gwaku Kiambu bini gwakwa na nikio ndakwira challenge iria ri menene na ndurona kindu kiuru ungikora biashara ya mbere tondu biashara wa mikora ringi hau guthikumira ningi umieherie ni mukoiga na tugucanagia muno makiria na nikio turuga ni atia tungika Kiambu bini ndaheana thina uria ngoragwo na ndathire ije mweri wa February ngihoya andu aria directors mahe migunda ona wagwa ka thibitari makinyima
na andu acio thutha wa mweri umwe kiuga ni manirira ika imwe na nuthu marenda kwendia na hiriri ni mahoete ona nuthu ya ika umakire thibitari na andu ani makuima koguo challenge ira twina ciana citu niko ndakwira bwana Njoroge ni gukorwo gutire na migunda ya ndo yo ngihota kumonia kuria magithe na kirona maraihura barabara-ini na wona wa mahutha icio ngihutiria muyuthi biashara yake ndagika eno na economy ya bururi itore hwana na mathina maria ciana citu iragerera ndungikorwo gika justice kuri andu ariku gwi ciana icio citu na nikio na maraumururuka uguo tondu na haria marakenda gukirutira wira kanjo ni yukire ni yahuria indo ciao wa morio mahe alternative ni wake mathukiria thoko ici ciothe alternative niki ugakorwo na nywe mutire na alternative ya gutwara andu acio kundu mangirutira wira he mundu rakena ni uri uracira eto Peter Maina Mathenge andu ingi kuria Nyeri mamwitaga Martin Shikuku wako mararora karigwa atiri maundu ma mwekeka guku Kiambu Kiambu ni njega Njoroge ni wega twarie ma ungirora na ningenagira governor na tondu governor ni athikagiria the leadership of the assembly na njira nene muno na kuruko he muthuri anonge mwanura ucoke umukore no ari kuhe gutu gwaku na ndaigaga marakara ngoro na ngwiciria ni akimenyaga this is politics akoretwe siasa-ini kahinda kanene na gutukira ithu tuthuritwo rita rimwe na ni uramenya ni turarealize ni turahotire kuoya kana kurogota mbeca 5.4 billion mbeca icio ti nini ugitara mbeca iria tuheagwo ni national government iria twitaga most exchequer no twene wega twirage andu mbeca ici thiukaga o mweri kana ciothe iki mumu kimwoguo mbeca ici muneagwo na mieri na ni mwikoraga riu ndagika 10 mugathi kunina mwaka no mugakora kurari na mieri mutarihitwo na bururi no urenda guthie na mbere ugakoraga mwena thirikari nene ni murenda mbeca cia mieri 3 na mwaka ni uthiri mwaka ni uthirire mbeca cia ritarere World Bank ni ramuhebia mwaka uyu tucekuma tucia cia Kiambu renda gwikate nacio gya township ni wega to ni twaranirie na andu tugakiona section iria nene tari yahutio ni mbeca cia World Bank na ni nyenda gukorwo ndi mundu urahingurira andu ngoro ni Kiambu Kiambu town ni huthirite mbeca cia World Bank na kuma kindu mweri wa 11 ni tukorwo tugika andu ni makorwo makiambia kuona mbeca icio ni ciambia kukiruta wira mbeca icio tukuheo na governor ni agitekirire gukiongerera ni mbeca especially ward iria itakiri mbeca ici tigana guciganaine koguo kwe ward ungiakorire ta ito twahetwo 149 million twi ward inya koguo ni turenda mbeca igita almost another 51 million niguo ringio mundu na heo 50 million each undu akwata gwika undu nacio koguo mbeca cia kwa rita riri ni turaraniria tonera tungihota kwambia gwiteithia andu a Kiambu nacio tondu ni njokirie Ngai ngatho Njoroge kuma ndaingirire ni ndirahirwo ramithi ndigua ya 1.7 km na thiini wa rami ino ira turagikira njira ya thukuru wa Rorieti ithikinya thukuru wa ICK primary na yune hanini terenda guthi kumirira Windsor gukorwo ndigaritie almost an kilometer kugomania njira kuma ndigua na Windsor mwena uri ungi na niguo andu a Kiambu neo matikone ta matigwo na thutha mbeca ici cia World Bank ni NMM municipal manager wi wakwa bwana John ne tuiguanire twambe tuone uria Kiambu ingiigua cama wa mbeca cia World Bank onao na matie ukiugaga ringi igitwaragwo Kiambu town kana ndigua maundu magitiganite modu hwana uguo na bado itanariganirwo ndina kilomita ingi 5 iria hetwo cia barabara ino barabara itume ni yahutukirwo ni cabinet ino ya bypass itu ya kuma Membri guthi Rwaka roundabout njira ni yahutukirio Rwaka nginya Membri kuma Membri roundabout hari akuye ujei roundabout ya mbere ukithie na Thika road ya mbere ni otwitaga Membri roundabout ni ingiraga Kahawa West Rifaro ngiuge uguo njira ingiraga umete ujei uingira Rifaro Kahawa West ukitio uguo kinya Rwaka njira ni ya almost 20 billion na njira yo ni ndahotire ukorwo ni turananiria na ni tukaheo kilomita bado ingi 5 iria before 2027 inshallah na Ngai atukinyanirie ni tugakorwo tuheanite almost 90% tamak thini wa njira citu cia ndigua. Thank you muno mathamaite ni mathira na ndero gogeje ni mundu gwitwo Joseph Murori akoragwo kuria Kiambu koguo umurorere barabara hau Kiambu ti hega twanjira ndino ndugocokera ndu ya mathaa barabara cia Gomba Road ni uriganirwo muno ni Gomba Road koguo miririkane cene Joseph Murori ndio mumenya haya mirino manene pie wa kuria kwa mweshimwa wa Juba kana Gomba ni andika Gomba ni Juba Road mundu gwitwo mirino manene kuria kwa wa Muratha ni wa kwa Muratha office kuri ndio kemenya imwe na kwa kana area faika na igwaku ereko
kwa Muratha ofisi wa Muratha ofisi yake main yake area fai to tuhakanire kanitha wa Thungu ICK egacira gatiri ke hau kia ndawa ICK main gate mwena ucio wa kianda niguo wakwa mwena one area fai ofisi ya women rep itu ikoragwo area fai no ofisi ciake cia gaf cigwakwo tauni. Asante majira ngogeithie muno macio matiuma na complaint rĩrĩa tũrĩkĩria hau renda nĩkĩ ũngenda gũtwĩra mũkĩrĩkĩ tondũ na second that peke yake nyambie njĩre andũ akwa his excellency the governor nĩ aretekirire gũtũhe unit citũ iria cikũingĩra kũrora njĩra cigana na barabara-inĩ na njokerie the leadership ya Kiamũmbi wiki ĩmwe tũrarĩ nao kũrĩa Kiamũmbi Idelic tũgĩhota gũcira maũndũ marĩa tũngĩhota gũcenjia Kiamũmbi twĩ hamwe koguo nĩ ndĩrerire andũ wona unit icio ciaingĩra Kiamũmbi o mũndũ ero responsibility yake kuhakikisha atĩ we barabara nĩ irathondekwo tondũ ndingĩhota gũkorwo ndĩho 24/7 ona gũkorwo hakĩrĩ na mũndũ wakwa ũrĩa tũkĩheaga arore njĩra no inyuĩ ikaria Kiamũmbi hakikisha njĩra cianyu ciathondekwo igũthondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire okorwo nĩ kũhihinywo cihihinywo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ndĩkĩrĩ andũ mwaka ũyũ ũragĩũka ndĩna maũndũ manene mũno njetereire ndĩna thibitarĩ igĩrĩ njetereire ya Kiamũmbi na thĩndĩgua twĩna ECD na no ndĩrageria gũkĩnegotiate ECD ya Kiamũmbi nginya ũmũthĩ tondũ nĩ ndagire kanya ga kũmakĩra nĩ ũndũ wa kwaga mũgũnda no tũkĩrĩ na ECD mũrĩmo ũrĩa wa Indian Bazaar kũrĩa gwa borithi prison koguo twĩna matanya manene mũno mwaka ũyũ ũtanathira tũkĩrĩ ona thoko na no ndĩrakĩhoera andũ a thĩndĩgua thoko ya kore ko hakuhĩ na kanitha wa St Gregory hau nĩ tũkoragwo na kĩwanja gitũ kĩa thoko koguo nĩ mũtaratara Ngai agũtũkinyanĩria budget ĩno ĩtanathira tondũ nĩyo itũ nene na ĩno ĩngĩ ĩkĩrĩ oho at least andũ a thĩndĩgua na Kiambu na Kiamũmbi mahote kuona cama wa maũndũ marĩa tũragĩka. Asante sana tuma na mũndũ gwĩtwo Francis Koina nĩ MCA wa Kiambu Township nowe mũnini wa mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge ya county ya Kiambu na ũyũ tũgũtiria tabarĩra itu ya mũthenya ũmũthĩ ya Inooro rũcinĩ tũrakwendera mũthenya mwega tindia wega thingatithia thayũ nĩ Ngai enda nĩ tuonane na mũthenya wa rũciũ tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ.